Elizabeth Mutua ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno ya gũcenjia mĩtugo ya Retrace augĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ magũmĩirwo nĩ ũkombo wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia iria ithũkĩtie mĩtũrĩre yao na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũrabatara ũnyitanĩri kuma kũrĩ andũ othe nĩguo kũmaruta rũrenda-inĩ rũrũ. Kuja tunamsaidia, lakini usaidizi wetu unaanza kwa sehemu. Ngatia ũmwe wa andũ arĩa makoragwo centa-inĩ ĩno augĩte wagi wa mawĩra nĩ ũndũ ũmwe ũtũmĩte andũ aingĩ maingĩre ũkombo-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ona bamĩrĩ nyingĩ iraremwo nĩ gũthaitĩra. Go through addiction because we're trying to find a support system, but we find it in the wrong places. George Kanyi, mũciari wa ũmwe wa andũ arĩa makoragwo centa-inĩ ĩno, nĩ orĩtie aciari arĩa mena ciana irĩ na thĩna wa kũnyua ndawa cia kũrebia na njohi kũmonia wendo rĩrĩa maramateithĩrĩria kũgarũrĩra mĩtugo. Na oho nĩ orĩtie thirikari cia kaunti hamwe na thirikari nene ithondeke ceceni cia gũcenjia mĩtugo nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji ya uzima. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.